Nĩ ndaci ya gũtangatha kwambĩrĩria kwa mathako ma cukuru cia secondary gwetha ũhotani wa gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro. Na o ta ũrĩa ndaci ĩnyitĩte thing'a noguo mathako matariĩ. Mbere kĩharo-inĩ nĩ St Anthony Kitale mũbira-inĩ wa magũrũ mwena-inĩ wa anake arĩa thutha wa kũhotwo finals-inĩ cia gwetha njorua ya Kenya mokĩte gũkũ gwetha ũhotani. Ihinda rĩrĩ makĩgũthana na St Mary's Chitende njorua maita 12 a mũbira ũyũ. Ona thutha wa James Kibande kũingĩria ya mbere ya St Anthony ndagĩka-inĩ 17, Brian Kalumba aingĩrĩirie St Mary's bao 2 na kũmahe ũhotani. Ngucanio-inĩ ĩngĩ, Alliance Boys ya Tanzania ĩgũthire njorua cia Kenya nĩo Upper Hill bao 4 kwa bao 2. Thĩinĩ wa mũthako wa hockey, njorua cia Afrika ya irathĩro nĩo Sinyoro Girls matiganire 0-0 na St Cecilia Misihu ya kuma mwena wa Bungoma. Arutwo 703 nĩo mararirũkia bendera wa Kenya mathako-inĩ maya marathiĩ na mbere. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ megũkorwo magĩcokia ũhotani bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Peche mũciĩ-inĩ wa Gulu rũgongo rwa bũrũri wa Uganda, njĩtagwo Philip Mushiri.